Mwathani akurio. Yesu anenehe. Wengine huko wale wanaona Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tubele Marezo wajitabo Anodi wajuge. Yesu Kristo ni Mwathani na ni muhonokia wa muoyo wakwa. Niagenetie ngoro yakwa akaiga ngoro yakwa ina thayo ina gĩkeno na ĩmwĩrĩgĩrĩire. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩhonoketio na mahinda maya ndiaria kiugo kĩa Ngai ngwaria kiugo kĩa Ngai ndĩrĩ mũhonoku. Njuge ũndũ wa mbere mũno nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ ona gũkuoya matũrehe nyũmba-inĩ yake nĩndĩracokeria Ngai ngatho kũmenya ona gũkinyanĩria mũthenya ta ũmũthĩ nĩ tha ciake cirĩkĩtie kũnjerũhĩra ona cigatwerũhĩra o mũndũ rita rĩake na nĩkĩo nĩatũhotithĩtie gũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwathani akurio. Ngatho ciake nĩnjokie harĩ Angel team witũ Angel team Grace. Nĩ thengiũ mũno mũtungatĩri makĩria nĩ ũndũ wa kũheo kamweke gaka ga kwaria ũhoro wa Ngai na kũheana ndũmĩrĩri ya Ngai. Njuge ũndũ ũcio ndirawoya o ũguo nĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ na njĩra mũtungatĩri witũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kuona atĩ nĩnjagĩrĩire kũrũgama na kwaria kiugo kĩa Ngai. Ona ngacokia ngatho nĩ kĩama gĩothe gĩa kanitha nĩ tondũ wa kũheo mweke ũyũ tondũ nĩ mũronire nĩnjagĩrĩire na ngĩra Ngai nĩ wega tondũ nĩ mũkĩrerirwo nĩ kũrũgama hihi na muge ũcio tũtikũmwenda kana ũcio ndangĩhota kana mũkĩrege no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na nĩtũtwaranĩte wega na mwakĩrequestwo no mũretĩkĩrire nĩ ũndũ wa ũguo gakiuga Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime na Ngai witũ athiĩ na mbere gũtũtungatĩrĩra nĩ ũndũ wa tha ciake. Njuge itũũra nyumĩte itũũra rĩrĩ rĩa Garigi gwitũ gwĩtagwo kwa Kane na mũthuri wao gwĩtagwo Njuge wa Kane. Nĩ wega ũgĩtambũrũkia nĩ ũndũ nĩndona kũrĩ nginya na mũgeni njuge nĩ ona gũciarwo njiarĩtwo itũũra rĩu maitũ ũrĩa ũikaraga harĩa wĩtagwo maitũ wa Gathanga kana nyina wa Oguta ũcio nĩwe mũciari wakwa mũnjiari na ngacoka ngaheo gĩikaro nĩ Mwathani o kũu itũũra-inĩ o rĩu nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ngakĩhika kũu ndetagwo mbarĩ ya Kane. Na Jesũ nĩ mwega nĩahonoketie tũgĩthiĩ na mbere tũkĩigua twĩ hamwe mũno nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Rĩu nĩtũgũthiĩ straight kiugo-inĩ nĩ tondũ tũtigũkĩenda gũgĩikara mũno nĩ ũndũ wa mathaa na njuge nĩtũtungatĩirwo nĩ Ngai mũno ona kuma mahinda marĩa tũingĩrire thĩinĩ wa nyũmba yake. Nĩndĩraigua Ngai arĩ hamwe na ithuĩ mũno na roho wa Ngai no aratũcerera na nĩathiĩte agĩtwĩkaga maũndũ ma tha na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai witũ akĩrĩ mwega na arĩ hamwe na ithuĩ. Kwĩna ithomo rĩrĩa tũthomeirwo rĩa mbere tũthomeirwo thĩinĩ wa Athamaki wa mbere mũhari wa 19 twathoma kuma mũhari ka mbere nginya mũhari wa 18. Ithomo rĩrĩ nĩrĩo rĩkoretwo rĩtarĩ thimu kũringana na thimu ĩno ĩkĩrĩtwo haha ya mwaka ũyũ. Thimu ya mweri ũyũ wa Januari ĩraima thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Athamaki wa mbere na nĩrĩo rĩrĩ tũgũthomagĩrwo ũhoro wa ndungata ya Ngai Elijah. Nĩtũthomeirwo wega kuma kĩambĩrĩria ũrĩa Elijah ahũranaga na ũhoi wa ngai cia Baali mahinda marĩa atungataga kũu Isiraeli. Na twathomerwo kiugo gĩkĩ nĩtũiguire ũrĩa Elijah arĩ na kĩrĩro kĩnene nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ matiganĩtie ũhoro wa Ngai. Andũ a Isiraeli makahana nĩ moimĩte wega-inĩ wa Ngai magatuĩka gũcũthĩrĩria ngai nyeni ngai cia Baali na makaga kũrũmĩrĩra Ngai ũrĩa warĩ wa ma. Ũngĩthoma thamaki ĩno chapter ya 18 ĩrĩa ĩ mbere ya mũhari ũyũ wa chapter ya 19 ũngĩthoma no ũigue ũrĩa Elijah mahinda marĩa mahihinyana na mũthamaki ũrĩa warĩ kũu wetagwo Ahabu nĩmakinyire handũ ũrĩa Elijah ahũranaga na ũhoro wa ũhoi wa ngai cia mĩhianano akiuga nĩmekwenda andũ mamenye Ngai wa ma akoragwo e Ngai ũrĩkũ na makĩhana nĩmaingĩrire kĩũndũ-inĩ tũgwĩta kĩũndũ tarĩ contest nĩgetha tũmenyeke Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Ngai makĩrana marute igongona o andũ acio mahoyaga ngai icio cia
Jezebel,
asifiwe. Ũguo nĩguo kiugo kĩratũririkania ona ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai atĩ mahinda maya twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka-rĩ, mwaka ũyũ no mwerũ. Bwana asifiwe. Mwaka ũyũ no mwerũ, na mahinda maya mwaka ũyũ wĩ mwerũ-rĩ, twĩna thabarĩ nene ĩrĩa tũrorete gũthiĩ ya mwaka mũgima wa mwaka wa 2025. Mwaka-inĩ wa 2025-rĩ, Mwathani nĩaratũririkania atĩ ona ithuĩ tũkĩre tũrĩe na tũnyue tondũ thabarĩ itũ nĩ ndaihu ya mwaka ũyũ. Na kĩrĩa Mwathani aratwĩtĩra-rĩ, ti mũgate ũyũ wa kawaida, tũreterwo mũgate wa muoyo. Bwana asifiwe. Mwathani aratũririkania twanahũke ihinda rĩrĩ mwaka wĩ mwerũ, tũtuĩke kũrĩa mũgate wa Mwathani, tũtuĩke kũiyũrio wega wa Ngai, tũtuĩke gwĩtĩkĩra kũrĩa mũgate wa Ngai kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Mwathani, kũhĩtũkĩra Roho wa Ngai, tũreke twĩrekererie Ngai, twĩrekererie Mwathani, na Mwathani twamwĩrekereria nĩegũtuĩka wa gũtwarana na ithuĩ, nĩegũtũhe mũgate ta ũcio aheire Elijah, tondũ maandĩko maratwĩra atĩ mũraika amwĩra okĩre arĩe na anyue tondũ thabarĩ nĩ nene. Maandĩko maratwĩra nĩacokire kũhota kuma hau na agĩthiĩ matukũ 40 mũthenya na ũtukũ atekũhurũka na atekũrĩa rĩngĩ, nĩ tondũ kĩrĩa aheirwo nĩ mũraika nĩkĩamũiganire. Na ithuĩ nĩguo Mwathani aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ atĩ rekei tũũkĩre twanahũke thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ, twĩtĩkĩre Ngai atũnyite guoko, twĩtĩkĩre kwĩra Mwathani tũkwenda atũtongorie na atũhe mũgate wake wa muoyo. Na mũgate wa muoyo nĩguo tuiganie ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, nĩ ũhoro wa kwĩrekereria Ngai, nĩ ũhoro wa tũtwarane na Mwathani tondũ rũgendo rwerwo nĩ rũraihu. Bwana asifiwe. Na rũgendo rũrũ ndũngĩhota gũthiĩ wĩ wiki, rũgendo rũrũ tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ hamwe na Mwathani. Rekei twĩrekererie Ngai witũ. Mũini wa rwĩmbo akiuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũngano kĩũnganĩte, tondũ tũigaga na rwĩmbo atĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana, baraka ya mũgate wa muoyo, Roho nĩwe ũgai wa igwanĩrithio, ũkũinũkwo nyotie na tuone mũgate, yaete mũgate Ngai mũkamĩtwo, tũrĩa nĩgĩarutwo magĩkĩa hemao, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Bwana asifiwe. Atĩ ona arutwo a Jesũ rĩrĩa mathiaga rũgendo kũu Emau, Mwathani nĩamaheire mũgate wa muoyo. Maheo mũgate wa muoyo makĩhingũka maitho, na mahinda marĩa mahingũkire maitho nĩguo mahotire gũtwarana rũgendo wega na Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ tũreterwo mũgate ũcio wa muoyo, na nĩgetha ona ithuĩ tũhingũrwo maitho nĩ Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ atũhingũra maitho na tũkĩambĩrĩria mwaka-rĩ, nĩtũkũhota gũtwarana na Mwathani. Ũngĩthoma chapter ĩyo tũgũthomagĩrwo yothe 19 na nĩtũthomeirwo wega, nĩtũiguire atĩ kũringana na ũrĩa ndungata ĩyo tũreta Elijah, mahinda mau othe agĩthiĩ agĩkoma rungu rwa mũtĩ-rĩ, nĩ kũũrwo orĩtwo nĩ hinya. Bwana asifiwe. Nĩarũite mũno na ngai icio cia Baali, akĩũrwo nĩ hinya, akĩigua nĩaga kĩĩrĩgĩrĩro, akinyire handũ nginya akĩĩra Ngai, rĩu Mwathani ndakũhoya woe muoyo wakwa nĩ tondũ wa mathĩna marĩa acemanĩtie namo. Akaigua nake rĩu kĩmwĩrĩ nĩorirwo nĩ hinya na nĩaga thayũ. Na rĩu nake Mwathani witũ-rĩ, nĩaramenya atĩ ona ithuĩ-rĩ tũrarĩ rũgendo-inĩ rwa mwaka wa 2024 wothe, na rĩu hihi-rĩ
na mũgambo. Oka kwarĩria Elija, maandĩko maratwĩra atĩ athiire hagĩũka rĩrĩa erire Elija nĩekwenda macemanie nake, akĩra Elija arũgame igũrũ rĩa kĩrĩma na nĩgetha macemanie na Ngai. Na mahinda marĩa Elija aumĩrire nĩgetha macemanie na Ngai, tũkerwo nĩ maandĩko atĩ hambire gũka rũhuho rũnene mũno. Tũgĩthomera rũhuho nĩ mũiguire tũkerwo nĩ hokire rũhuho. Rũhuho rũkĩhurutana na njĩra nene. No maandĩko magatwĩra atĩ no thĩinĩ wa rũhuho rũu-rĩ, atĩ Mwathani ndarĩ thĩinĩ wa rũhuho rũu. Wahota gũkorwo rĩngĩ ũreterera Ngai oke ahurutane ũguo atĩ nĩgetha oke na hinya mũnene akũgarũranĩrie kĩũndũ kĩrĩa hihi kĩragũtanga. No tũrerwo Mwathani okaga na kamũgambo gaceke, tondũ nĩtwerwo nĩ hokire rũhuho. Thutha wa rũhuho rũnene rwathira na Mwathani ndarĩ rũhuho-inĩ rũu-rĩ, gũgĩcoka gũgĩũka gĩthingithia. Gĩthingithia nakĩo gĩkĩinainia thĩ yothe. No maandĩko magatwĩra atĩ ona kũu gĩthingithia-inĩ kĩu-rĩ, tiho Mwathani arĩ. Gĩthingithia gĩathira-rĩ, gwacokire gũgĩũka mwaki naguo ũgĩakana, no Mwathani tũkerwo ndarĩ mwaki-inĩ ũcio. Ndagĩka ya mũico Mwathani aimĩrĩire Elija akĩmwarĩria na kamũgambo gaceke. Bwana asifiwe. Rekei tũgerie gũthikĩrĩria kamũgambo karĩa gaceke ka Mwathani. Tũtiga gũthikĩrĩria ithĩngithia kana ithingithania iria ci thĩinĩ wa thĩ ĩno, tondũ thĩ ĩno ĩna maũndũ maingĩ, ĩna moritũ maingĩ, huho nĩcikũhurutana. Bwana asifiwe. Huho nĩikũhurutana, mĩtũrĩre nĩgũtũthingithia, tondũ twĩ thĩ ĩno na thĩ ĩno tũraikara nĩyo ĩiyũrĩte maũndũ mau mothe moru. Nĩ tondũ tũikaranagia thĩ ĩmwe na Saitani. Maandĩko matwĩraga Saitani nĩ kũrekio arekithio gũkũ thĩ. No mahinda marĩa ithuĩ twehoka Ngai-rĩ, maũndũ mau marathitũha na maũndũ mau ma huho-inĩ kũhurutana-rĩ, kana mĩaki ĩrĩa gũtwakanĩra-rĩ, tũigue tũkwĩrekereria Ngai na tũkwĩhoka Ngai. Na nĩgetha maũndũ marĩa mothe ithuĩ tũgũcemania namo, Ngai witũ egũthiĩ atũnyitĩrĩire. Tondũ ĩratwĩra na kiugo gĩake thĩinĩ wa Isaia, ndũgetigĩre nĩ maũndũ marĩa makũgĩtĩire hinya. Atĩ maandĩko maratwĩra ndũgetigĩre, ũrũgame wega, wĩhande wega, ũmenye niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Nĩguo maandĩko maratwĩra hau Isaia. Ũmenye niĩ nĩ niĩ Ngai waku, na niĩ ndĩ hamwe nawe, na nĩ niĩ ngũkũnyita na guoko kwa ũrĩo kwa ũthingu. Na hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo nĩ Ngai na guoko kwa ũrĩo kwa ũthingu, gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩkorwo ũgũgĩtĩire hinya Ngai atangĩhota gũkwehereria. Angĩkorwo nĩ mũciĩ waku ũgũgĩtĩire hinya, ndũkamake. Maandĩko maratwĩra atĩ rekei tũrekererie Ngai. Rekei tũre Ngai ũyũ atũnyite na guoko kwa ũrĩo. Nĩ tondũ rĩrĩa atũnyita na guoko gwake kwa ũrĩo, maũndũ maitũ nĩegũcoka atũbarĩre. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩrekereria Ngai aremwo nĩ gũtongoria maũndũ maitũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũhotaga, na Ngai ũyũ nĩ kĩhoti, na nĩoĩ gũthondeka maũndũ maitũ mothe. Nĩ ũndũ wa ũguo twerekererie Ngai, na twerekereria Ngai huhũkanio icio ciothe cia mũtũrĩre, Mwathani witũ nĩegũtuĩka wa gũtũhonokia kuma kwĩ huhũkanio icio. Nĩtũronio na mũthenya ũngĩ TV-inĩ ũhoro wa I think ũrarĩ mwena ũyũ wa US, kũrĩa tũreragwo kwahĩa na kwagĩa na mwaki mũnene mũno, kũndũ kũnene mũno gũgĩtuĩka nĩ gwakana mwaki. Na tũgakora atĩ kwĩ mũciĩ ũmwe warũgamire ũguo, kana mũtiguĩte ũhoro ũcio thĩinĩ wa ma-TV, atĩ kwĩ mũciĩ ũmwe watigarire area nene mũno yakanĩte ĩkahĩa, no nĩ kũrĩ mũciĩ wa mũndũ ũmwe tu ũrahonokirio kuma kwĩ mwaki ũcio. Andũ arĩa angĩ othe mĩciĩ yao ĩrahĩa na kũragĩa na ũthũkangia mũnene wa maũndũ, na andũ magona mĩtino mĩnene. No mũndũ ũcio ũmwe nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai, mũciĩ wake ũratuĩka wa kũrũgama. Na nĩkĩo twĩrwo atĩrĩrĩ, rekei tũthikĩrĩrie kamũgambo kau gaceke ka Mwathani. Kau arĩirie Elija nako, na mahinda marĩa Elija arĩirio na kamũgambo ka Ngai, nĩakarutire gũtaũkwo na gũkũũrana atĩ nĩ Ngai ũramwarĩria. Agĩtuĩka wa kuuma akĩrũgama kĩrĩma-inĩ na magĩcemania na Ngai wake. Rĩu na ithuĩ ndũgacũthĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Ihinda rĩrĩ bũrũri witũ wĩna kĩrĩro kĩingĩ, wĩna maũndũ maingĩ, o toguo mũtungatĩri atũririkania ũhoro wa mahoya. Rekei andũ a Ngai tũigue nĩ
gũtũteithia mahinda ma kwĩhe, mahinda ma kũhoya. Toguo twĩ ũhoro wa andũ arĩa mararĩ mahoya ira, nĩ njũĩ nĩ mararũgamire ithenya-inĩ na marahoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, marahoya mũndũ nĩ ũndũ wa personal life yake, marahoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Rekei ona ithuĩ tũigue atĩ ihinda rĩrĩ twambĩrĩirie mwaka mwerũ, Ngai witũ atuĩke wa gũtũteithia tũũrĩre kwa Ngai, tũũrĩre maũndũ-inĩ marĩa ma kũmakia Ngai. Kũrĩa tũranyihanyihĩtie hihi wĩtĩkio-ĩ, Mwathani arenda twambararie wĩtĩkio. Mwathani atũririkane na njĩra nene, na nĩgetha ihinda rĩrĩa twambararia wĩtĩkio witũ nĩguo ũgũtũma Ngai witũ atũkinyũkirie ikinya rĩu rĩngĩ. Twĩtĩkie Ngai tondũ Ngai nĩarahota maũndũ-inĩ mothe. Tuonio haha nĩ mũtungatĩri nyũmba ya ũrĩa marenda gwaka, Bwana asifiwe, ũrĩa tũrenda gwaka project-inĩ ĩno tũrerwo ya Mũcatha. Na ĩno ti wĩtĩkio ũgũtũma tũhote gũthiĩ Mũcatha na twake building ĩyo mũtungatĩri twĩ hamwe nake tũrenda gwaka. Kĩrĩa gĩgũtũhotithia nĩ ũhoro wa wĩtĩkio witũ. Tũigue atĩ tũgwĩtĩkia Ngai wa maũndũ manene. Na ithuĩ Elija tũtiaririkanio nĩ kiugo atĩ endĩkirie Ngai, akiuga nĩ tondũ nĩnjĩtĩkĩtie Ngai wakwa-rĩ, na nĩnjũĩ Ngai wakwa nĩ mũnene na nĩwe Ngai ũhotaga maũndũ mothe-rĩ, akĩhota kwarĩria andũ aya angĩ marĩ a mwena wa ngai cia anabii, ngai cia Baali, akĩmera niĩ tondũ nĩnjũĩ Ngai wakwa nĩegwakia mwaki handũ haha, agĩĩtĩkia Ngai wake na Ngai wake nĩamũiguire. Rĩu niĩ nawe ithuĩ-rĩ, nĩ ihinda ritũ tondũ nĩ ithuĩ Elija nĩarekwo ihinda rĩrĩ, nĩ ihinda ritũ na ithuĩ rĩa gwĩtĩkia Ngai, nĩ ihinda ritũ na ithuĩ rĩa kwĩhoka Mwathani, nĩ ihinda ritũ na ithuĩ rĩa gũtwarana na Ngai wega. Na nĩgetha rĩrĩa twahota gũtwarana na Ngai witũ wega, Ngai nĩegũka atuĩke wa gũtwĩkĩra maũndũ manene. Ona project ĩyo tũroiga ya Mũcatha nĩĩkũhoteka. Twatuĩka gwĩtĩkia Ngai ũyũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai na tũthikĩrĩrie o ũguo ndauga mũgambo mũceke wa Mwathani. Tũtiũcia gũthikĩrĩria mĩgambo ĩyo ĩiyũrĩte bũrũri, mĩgambo ĩyo ĩiyũrĩte kũndũ guothe, ona gũkũ matũũra-inĩ wathikĩrĩria ũrĩa maũndũ marĩtũrire, ũrĩa ciana citũ cinyuire njohi, ũrĩa tũnyitwo matuĩkire a kũnyua njohi icio, ũrĩa kwĩna maũndũ maingĩ Caitani arekereirie thĩ ihinda rĩrĩ. Rekei tũigue tũkũũrĩra kwĩ Ngai, tũthikĩrĩrie ithuĩ mũgambo wa Ngai. Ithuĩ tũmenyanĩte na Mwathani-rĩ, aratwĩra atĩ tũmũthikĩrĩrie, tũthikĩrĩrie ũrĩa arenda na ithuĩ, tũtige gũthikĩrĩria mĩgambo ĩyo ya ihumũkanio iria ciikuo, tũthikĩrĩrie Ngai. Na twathikĩrĩria Ngai, ti-itherũ nĩtũgũtuĩka a kũmwĩyonera. Kiugo gĩkĩ gĩkĩrĩkĩrĩra-rĩ, haha mũhari tũtanakinya mũhari wa 18 tũgĩkinya mũhari wa 16, maandĩko maya nĩmaratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai acokire akĩra ndungata yake Elija atĩ agĩitĩrĩrie kwĩ ndungata ici tũthomeirwo, kwĩ ndungata aigire cititĩrĩrio maguta. Ũmwe etagwo Hazaeli, agĩtuĩka Hazaeli agĩitĩrĩrio maguta, na mũndũ ũngĩ wetagwo Jehu, na ndungata ĩngĩ tũkwĩrwo yetagwo Elisha. Mwathani akĩamũra andũ acio kuuga mathiĩ maitĩrĩrio maguta nĩ ũndũ wa ũtungata wa wĩra wake. Niĩ ũrĩa ingĩmũria na ithuĩ ihinda rĩrĩ, tũtiende Ngai ũcio na twende Ngai atũitĩrĩrie maguta. Ona ithuĩ Ngai atwamũre, atũitĩrĩrie maguta tũtungate thĩinĩ wa wĩra wa Mwathani. Tũtungatĩre Ngai na kĩyo, tũtungatĩre Ngai tũkĩmenyaga atĩ Ngai ũyũ twamũtungata, atĩ wĩra wake atwĩraga ti wa tũhũ. Mahinda marĩa tũgwĩtĩkĩra gũitĩrĩrio maguta nĩ Ngai-rĩ, Ngai nĩekuoya maũndũ maitũ mothe atũtongorerie na atwarane hamwe na ithuĩ. Mahinda mau aragĩria Elija ũhoro wa gũitĩrĩria ndungata ici maguta-rĩ, Mwathani nĩaugire atĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũu rwa Isiraeli-rĩ, kwĩna andũ 7,000 onake mwenyewe etigĩirie, arĩa matarĩ mainamĩrĩra ngai icio cia Baali, matainamĩrĩire ngai ĩyo ya Baali, ona tũkehoka na makamĩhoya. Koguo na ithuĩ Mwathani atũrora-rĩ, nĩaramenya ena matigari make, Bwana asifiwe, arĩa matekũinamĩrĩra ngai cia Baali, arĩa mategũthiĩ na njĩra cia wogomu. Ithuĩ twende gũtaranĩrio, rekei twĩrirĩrie gũtaranĩrio, tũtuĩke nĩtũgũtaranĩrio na arĩa Ngai eyamũrĩire. Bwana asifiwe. Mahinda maya twĩ rũgendo-inĩ rũrũ, moritũ maya mothe tũrona-rĩ, no tũtuĩkire a gũtaranĩrio na gĩkundi kĩa Mwathani.
bara citũ tũcinengere Ngai. Bwana asifiwe. Na bara citũ twanengera Mwathani atũrũĩrĩre, atũtue matigari make, tũrũgame ithenya-inĩ. Rekei tũigue tũkũrũgama ithenya-inĩ, tũtaranĩrio na acio Mwathani araiga atĩ nĩethurĩire andũ ake. Rekei tũtuĩke a gĩkundi kĩu gĩa gũthurwo nĩ Mwathani, tũthurwo nĩ Ngai, tũmũrutĩre ũtungata ũyũ, tũmũthiĩre, tũtuĩke a gũtungatĩra Ngai na maũndũ maitũ mothe. O tũkũ tũrĩga haha nginya nĩtũkaga ũcande twĩharĩirie na gĩcunjĩ ta kĩu nginya tũrehaga kĩa wĩra wa gũcatha. Ngai atũteithie, tondũ mahinda marĩa ona tũrarehe gĩcunjĩ citũ thĩinĩ wa wĩra wa Mwathani, Mwathani aratwĩra wĩra wake ti wa tũhũ, na wĩra wa Ngai witũ ti wa ũkombo. Koguo rĩrĩa tũgũka na tũkarehe indo citũ no cioka na cietĩkĩrĩka haha mbere ya kĩgongona kĩa Ngai, no tũrĩcemanagia na irathimo nyingĩ. Tũigue tũkwĩrĩgĩrĩra Ngai, tũkwĩhoka Ngai, tũgũtwarana na Mwathani, Mwathani nake nĩegũtwehereria. Kana nĩ ndwari citũgũmĩire, ndwari ici Ngai witũ ena hinya wa gũtwehereria. Kana nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo matũmĩte tũũrwo nĩ hinya, Mwathani atũririkania nĩatũĩ. Toguo aririkanire Elijah at his weakest point, ihinda rĩrĩa arĩ thĩ mũno, agatuĩka nĩathiĩ thĩ mũno nginya akomire akĩra Ngai Mwathani njũraga, nĩ tondũ ũrĩa araiguaga ngoro yake ĩ thĩ mũno na maũndũ make mothe akaigua nĩũrĩtwo nĩ hinya. No rĩrĩa Ngai witũ akoragwo atũĩ mahinda-inĩ mothe, Ngai witũ nĩatũĩ tondũ nĩaririkanire Elijah na agĩtuĩka wa kũmwĩka wega. Ũguo noguo naithuĩ gũtwĩkĩra. Rekei tũigue tũgũkuhĩrĩria Ngai ũyũ na twĩtĩkĩre gũtwarana nake. Mwaka ũyũ nĩ mwerũ, twĩ mwaka-inĩ mwerũ. Nĩ tha cia Ngai ciratũingĩririe mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ mĩeri mĩingĩ ho ĩrĩa ĩ mbere itũ. Niĩ ndĩreroragĩra karenda ĩrĩa ndĩnayo thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Ndĩrarora karenda icio, ndĩrarora thikũ iria ciothe iho. Ndĩrera Mwathani to ũĩ ũrĩa thikũ ici ciothe cigũthiĩ. Ngarora mweri wa March, ngarora mweri wa April, ndĩrathiĩ ndorete ũguo mwaka mũgima ũrathira. Ndĩrera Mwathani nĩwe towe ũĩ marĩa mothe tũgũcemania namo thĩinĩ wa mwaka ũyũ. No tondũ Ngai aratwĩra tũtikamake, tũmwĩrĩgĩrĩre. Rekei tũigue tũgũtwarana na Mwathani, tũtekũmaka nĩ maũndũ marĩa me mbere itũ. Na nĩgetha rĩrĩa ithuĩ tweiguithania wega na Mwathani, maũndũ marĩa megũka kana marĩa megũtũkora, Ngai no egũtuĩka wa gũtũhotanĩra, tondũ aratwĩra ndatiganagĩria andũ ake. He kiugo kĩrĩa kĩngĩ twathoma, nĩtwathome ithomo rĩa kerĩ, na ithomo rĩu rĩa kerĩ twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans. Nĩmũgũtwaranaga wega na mũndũ tũthomeire kiugo, na nĩtwathomerwo wega biũ na njĩra ĩgũtaũkĩka wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 12. Twathoma kuma mũhari wa mbere hau nginya mũhari wa gatano. Na maandĩko maya ma Aroma-rĩ, nĩ Ngai ũratwarĩria. Maandĩko maratwĩra atĩrĩ, atĩ tondũ wa maũndũ macio-rĩ, ariũ a Ithe witũ-rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩa rĩrĩ muoyo, igongona rĩrĩa itheru, ona rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo Mwathani aratwarĩria tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ mwerũ, atĩ tũgĩtungatĩra Ngai-rĩ, Ngai witũ nĩarenda tũmũtungatĩre twĩtheretie. Bwana asifiwe. Twĩtuĩte mĩĩrĩ itũ ta magongona matheru marĩ muoyo, na nĩgetha rĩrĩa twatua igongona rĩ muoyo mbere ya Ngai, Ngai witũ nĩekũhota gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tondũ twaga kwĩtukania na maũndũ marĩa me mũhuro wa riũa, twĩyamũrĩre Ngai, ũguo noguo tũkũhota kuona guoko kwa Ngai gũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Maandĩko matwĩra atĩ gĩthoma hau tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩa rĩ muoyo na rĩrĩa itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungati wa ũrĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Twĩrwo ũtungata ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa gũtungata Ngai, Ngai ũyũ wĩ muoyo, tũmũtungatĩre twĩtuĩte andũ atheru. Bwana asifiwe. Kwĩ maũndũ marĩa matũmaga tume nja ya wega-inĩ wa Ngai, na rĩngĩ hihi matungata
gatuge mwaka ũngĩ mwerũ. Nĩ aingĩ marekĩra gũtonya mwaka ta ũyũ wa 2025 na matinawona. Ona ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũyũ wa Januari, mweri wa Januari, kũrĩ ona mathiĩte na magatuĩka gũthiĩ ũhurũko-inĩ. No ithuĩ Ngai no atũigĩte nĩ ũndũ wa tha ciake. Nake aratwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ atũigĩrĩire tha-rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa twanaigua gotha nĩ Ngai-rĩ, na ithuĩ atĩ tũmũtungate na ngoro cia kwĩheana, na makĩria tũmũtungate na muoyo na ngoro citũ ciothe, na tũmũtungate na njĩra ya ũtheru na ũthingu wa Kristo. Ũguo nĩguo kiugo gĩake kĩratũririkania mahinda maya. Twĩtĩkĩre gũtungata Ngai witũ na njĩra ĩyo aratũririkania na kiugo gĩake. Maandĩko marathiĩ na mbere gũtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ na mũtikehananie na ũhoro wa maũndũ ma gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ mwerũ na ngoro cianyu, nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo na meciria macio makerũhio. Bwana asifiwe. Twerũhio meciria nĩguo Ngai witũ aratũririkania rũcinĩ, atĩ tũthondekwo ngoro na twerũhio meciria. Na mahinda marĩa twerũhio meciria maitũ-rĩ, nĩguo tũkũhota gũkaribisha roho ũyũ mũtheru wa Ngai, na nĩgetha roho wa Ngai athiĩ na mbere gũtwĩkaga wega. Rekei tũtuĩke andũ mekwerũhio meciria maitũ na ũndũ wa kwĩiguithania na Ngai. Rekei tũtuĩke andũ mekwerũhio mĩthiĩre-inĩ itũ yothe, twĩrĩgĩrĩre Ngai. Paulo akĩandĩka maandĩko make kiugo-inĩ gĩa tũririkanagia atĩ mĩĩrĩ ĩno itũ-rĩ nĩ tent, nĩ hama. Bwana asifiwe. Nĩ hama twĩ nacio. Hama-inĩ ĩno yaku yakwa na yaku-rĩ, Mwathani arenda hama-inĩ citũ twĩtherie na tũmwĩte, na nĩgetha ahote gũtwarana na ithuĩ hama-inĩ cia mwĩrĩ. Na rĩrĩa twĩ hema-inĩ ĩno-rĩ, rekei tũtuĩke a kũririkana atĩ nĩ muoyo twĩtĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Tũtige kũrũmia, na nĩkĩo twaririkania gĩkiugo atĩrĩrĩ, maũndũ ma gũkũ thĩ-rĩ, tũtige kũhana tarĩ gũtũkũnyita mũno. Bwana asifiwe. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro witũ ũtuĩke twerũhio meciria, twerũhio mĩĩkĩre itũ ya maũndũ, na twerũhio mĩthiĩre itũ. Na mahinda marĩa twerũhio maũndũ-inĩ maitũ mothe-rĩ, nĩguo maandĩko maratwĩra atĩ nĩtũkũgarũrũka. Na twagarũrũka-rĩ, nĩtũkũhota gũtungata Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ ũndũ wa ũguo Paulo aririkanagia andũ ake thĩinĩ wa kiugo atĩ hekarũ ici cia mĩĩrĩ itũ-rĩ, tũcitherie, na nĩgetha Ngai witũ ahote gũtwarana na ithuĩ na tũtungate kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Ibuku rĩa Luka rĩtwĩraga ũhoro wa mwaki wa nyũmba. Kwarĩ na aaki erĩ a nyũmba. Kwĩ ũrĩa wakire nyũmba yake thĩinĩ wa ihiga rĩa muoyo, na ihiga rĩrĩ rĩa muoyo nĩ Jesũ Kristo. Nake ũrĩa ũngĩ-rĩ agĩaka nyũmba yake ĩtarĩ na foundation ya ũhoro wa ihiga rĩa Ngai. Na maandĩko matwĩraga atĩ rĩrĩa kwagĩire na kĩhurutano kĩnene-rĩ, nyũmba ĩyo ĩtakĩtwo wega-rĩ, nĩ kũgwa yagũire. No nyũmba ĩrĩa yakĩtwo on the rock, ihiga-inĩ-rĩ, nyũmba ĩyo nĩ yatuĩkire ya kũrũgama. Mahinda maya ma mĩaraho-rĩ, Mwathani aratũririkania nyũmba citũ twakĩte na njĩra ĩrĩkũ. Twĩtĩkĩre twake, na nĩkĩo tũgarũre meciria maitũ. Twĩtĩkĩre gwakwo mwako-inĩ wa Kristo. Twĩtĩkĩre gwakwo na kũhandwo wega mwako-inĩ ũcio wa Kristo. Na twatuĩka a kũhandwo wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, twatuĩka a kũhandwo wega nyũmba citũ tũciake kĩgongona-inĩ kĩa mũtharaba, Mwathani nĩegũtũnyitĩra maũndũ maitũ mothe, Mwathani nĩegũtũtongoria, na Mwathani nĩegũtuĩka wa gũtũhotanĩra ikĩro-inĩ citũ ciothe. Rekei tũtongorio nginya nĩ maciaro ma Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Tũigue nĩ tũgũtungatwo nĩ Roho Mũtheru na tũciarĩre Ngai maciaro ma Roho. Na maciaro ma Roho nĩ tũmoĩ: nĩ wendani, nĩ kũiguanĩra tha, nĩ kwendana, nĩ gũkiranĩrĩria. Tũgĩe na ũhoro wa maciaro mau ma Roho, na nĩgetha rĩrĩa twagĩa na maciaro ma Roho, nĩ tũkũrutĩra Ngai wĩra tũtuĩkĩte magongona metĩkĩrĩku mbere ya Jehova. Ũguo nĩguo Mwathani witũ aratũririkania mahinda maya. Kiugo gĩkĩ mũhari-inĩ wa mũico kĩa Romans 12 mũhari-inĩ wa 5, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ tũrĩ aingĩ no tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe wa Kristo. Bwana asifiwe. Tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe wa Kristo. Tũhetwo iheo citiganĩte. Kĩheo kĩrĩa Ngai akũhe
gĩake na tũthiage na mĩthĩire ĩyo atuĩka wa gũtwarithia nayo. Reke tũhoe. Ithe witũ mwega na gwĩtwenda nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Oke watũririkania gĩtũũraga na hinya mahinda mothe Ngai. Na tondũ nĩ watwĩra ndũrĩ hĩndĩ ũgũtũtiganĩria Mwathani, na watwĩra nĩ ũgũtũtongoria na guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu. Ĩtĩkĩra gũgĩtua moko-inĩ maku Mwathani, o mahinda mao na mwaka wĩ mwerũ Ngai, tũkĩambĩrĩria mwaka ona tũgĩthiĩ na mbere, ũtuĩke Mwathani wa gũtũtongoria na wa gũtũgia mbere maũndũ-inĩ mothe. Mbara citũ tũkahoya ũtũhũranĩre Mwathani, tondũ ithuĩ tũtirĩ na hinya na ũhoti no wee nĩwe hinya witũ. Ĩtĩkĩra gũtũra moko-inĩ maku Mwathani. Kiugo gĩkĩ watwarĩria nakĩo, ĩtĩkĩra gĩthiĩ na mbere gũtũtaara Mwathani. Ona kiugo gĩaku tondũ nĩ ũtheri waku Ngai, gĩthiĩ na mbere gũtwarĩra na ũtheri wa riũa rĩaku Mwathani. Gĩthiĩ na mbere gũtuĩrana na gũtwĩka wega tondũ nĩwe twerekereria na mĩtũrĩre itũ twamĩneana na kũrĩ we. Na nĩ wega-inĩ waku na wa Mũrũ Jesũ nĩkĩo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen.